Ndaikereka ringi riega na goko studio gwitu tukina ageni eri tukina mundu gwitwo Muthiora Kariara na mundu gwitwo KT na turagithii na mbere gukiariria maundu matigarite maria magithii na mbere na kwiyumiria goko bururi-ini twahutiirie maundu megie BBI na hena mundu uroria kiuria akiuria mundu gwitwo Muthiora Kariara hihi we ukiariria muingi kana ukienda kwira muingi uramera marore mwena uriku ni yes kana ni no tondu guti mundu akiuga ati akiri mwena wa no kana mwena ucio wa no ri hihi we urenda tuwirire mwerekero uriku ne ngoretwo kiuga na ona haha ndauga niguo BBI constitutional amendment ni tuge no. Okay. Ndokugete kiugo kiu giakuga ame mundu akiuga no iramaanisha niki hau mbere ndokugete hau tuge no twara tuthie referendum vote no. Okay. KT ni oria kuga hau mbere uga no ngaga no kiako hakito ndire muhaki niguo tondu nie ndire umwe waria magathagiriria corruption thini wa bururi uyu no uria ingira ni a Kenya wa mbere marasaina document matathomete. That is mistake number 1. Okay. Na nigiconoko kinene muno kuri githomo kiria mundu athomire kuma nursery primary school secondary na mwe Kenya universities mundu agacoka akerwo saina haha kindu atathomete ucio ni urimu munene muno. Ni ingira andu document yo ni uke ni thomo ni andu othe mundu ni aerewe na tondu ni turimira haku signatures ri nyamu ino guthie githondeko UK bill uria guka githio tigagithoma tuone uria iraria kogo for now no ne mukuga to ni ndira trust andu aria mena wira ucio no tukorwo ri turerirwa ati maundu maria maratunegenagia muno ni mathengio no tucoke ni gitukore meka atia ni macokio behind the back from the back door wahota guthie ukore ni tuigite ati imperial presidency thengio ke otore wonire baba akiuga ta umuthi ati gutire gaturumo kai kana ka ege gucenjio no nyamu gitua kuma ni gicenjio iroima tofauti ukona oronake tatara menya uria kurathi na mbere koguo riu ni ihinda riri itare ndiramithoma iria ya mwisho iria tugakorwo tukihitukia ni neke njuge ni ndirehoka witikio wakwa kana uria mundu igati ni trustete mundu fulani ni riu political class itu nike njuge ndimitrustete ni kinya riria ndirimiona niguo ndirimenya kana yes or no. Gitaro gia gatagati ga bururi mundu gwitwo Muthiora andu aria maikitie kura gwa kahinda kana aria makoretwo magicaine BBI no ni andu makiria ma andu 643 na namba ino irakionekana ti namba nene uguo muno ili kuonania ati andu a Central matirayukia BBI na njira yagirire mani ati kwena guoya wa COVID tondu gusaina document yo no nginya uthie muingi-ini uhutania na karamu utathire hutitio andu aingi koguo tusiwakatie kesi ucio no ndo wa mbere undu wa keri ni atiriri we in tough economic times andu ni maraga kahinda mutiga wira wao niguo mathie magasaine moi wega ati masainari katiba ya cenjia-ri andu aria makuria cream ni ateti Akenya tia kiu andu makoretwo magiciria we've had enough time for political education aige maroria ndasainari what is the need for me ko marasainio to mundu gwitwo KT marasaini kindu mataramenya ni atekera na mbere aige aria masainete no aria moi matina saina tondu onao ni makinyete handu makeyuria ino ri ni gukorwo final document kana ni hagucenjio ndungi no ho kiondu ni entara support koguo andu makoretwo me hesitant koguo namba icio ri let's not use them to judge or arrive at any conclusion at the moment. No ni undu mwega ati kwena andu marasaini niguo tinaigua ati kwena andu matinetio ciara kana moko tondu ni marasainire
koguo that's progress no ne kurakirikana itoika ni muhuhu ati hena ndo marafoco kana marahinyiririo no muhaka makoma gicaini undu uyu ndio kana muiguite orondera ni obvious tondu ari his excellency riria kwerirwo macibu no muhaka marehe namba fulani ri niguo na ni tuyo macibu ni andu a watho ri ni tuyo cibu ekwaria rucio ni urenda mugicira heka mugunda ga kuigua ri na nierwo ati wewe muruti wira wa thirikari no muhaka ucainithie riu kiwithiti kia hinya koguo onange naya turerwo ati anakia kazi mtaani ni turaigua nao ni manakatia nta maracainithagio na no turaigua kumwe ati mune aracaina kanengero 300 riu kiuria ni atiriri angikorwo ndu ni mwitikire bibiu ni ya Kenya ri effort yothe na hinya ucio wothe ri ni waki twanona rire katiba ya cenjagio 2010 andu mahoragwo ni thigari no mathia micemanio andu mahoragwo tia gaza na megantreda katiba njeru amwe ni makuire magitia katiba njeru ino ni kurihwo mararihwo ino ni macibo marerwo no muhaka hau niho kiuria kinene kiroka tondu angikorwo uru wa katiba ni undu thiini wa muingi wega ri no undu muhuthu ni kurehe kuri andu methurire macibu thengerai katiba tiga macibu peke yao thengerai kazi mtaani tiate mundu ati urandikwo ni thirikari no muhaka wike reke katiba iflow kuri andu yumane kuri andu wendo ucio 600,000 thiini wa Central Kenya kuri andu mamilioni acio na ne nuthu ya voters ya Kiambu peke yake riu turaria ohoro wa Central Kenya na mbeo kuri ni nini muno tondu 600 ona tikindu gia kuonania ati ni supported 600,000 niguo voters ya Kiambu as per 2017 twari 1.1 million riu koguo ri angikorwo turari oro wa Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga na ni 600 ri ucio ti undu wa gukenia proponents a BBI ona Nairobi kurakirika ni 500,000 ma 21 riu out of 3 million voters kana tiguo riu yo ni namba nini muno na hindio gutire mundu ugiugete bandi no ngikuga no ni ati irafuru oro uguo hatari mundu urafinga koguo ni kuonania atiriri ni hari na chance ati ingifingwo wega no iwe no ndongere ni ati thirikari ni irahitia kuhuthira resources our taxes thini wa undu mihango ino yothe eni tondu gatiba yugite ati no kucenjie gatiba yo through a popular initiative which is what they are using right now no tutiagiriirwo gukorwo tugitumira resources cia thirikari riria DC yatumwo kana civil arute wira iyo ni kodi ya Mkenya inatumika Akenya nao ni marona ati haha ri eno ndio igotereki na nikio some are choosing to stay away and they will stay away no turamera atiriri gwakinya no nginya tuthie referendum do not stay away let your voice be heard vote no hena mundu roria kiuria kauga atiriri muthiora ko tangitongoria andu nayo korwo ukirogotithia sign cia kuga no tuone hato kinyaniria ndio kana no ko ngihaneka kindu ta giki riu uria okoro oithe nayo ukiruthuko kana ya sign nguje no cikinye ngirinya milioni nya mundu gwetwo KT muno ciano mchakato ucio no tuone a lot of support no turoga atiriri kahinda gaka ri niguo priority itu ni twegitire na murimu tuthie wira uria kwagiriire nigetha economy itu iga collapse koguo kwiriria tugathie kwi ya Kenya tumere riu ni turute wira uyu but at the moment nie nguhoya ndo itu let's do the right thing let us stay safe let us look to revamp our economy let us hold our leaders accountable nigetha wira uria magirirwo kuruta marute guo bia iria cito ciurite kwa njia na ici cia KEMSA tani cicokererio cicokio wira uria wagirire na ni wega muno ni maraugirira ati matirio iria cia KEMSA cirutwo cidie mathubitari-ini at the current price which is affordable ucio ndio mwega riu tukwenda kuona maundu ta macio maruteka wira hena kenguria mundu gwitwo Muthiora wewe mbeu njithi
na rĩngĩ na rĩngĩ tutionaga mbeũ njĩthĩ makiumĩria gũkorwo makĩrũĩrĩra gĩturwa kĩnene ta kĩrĩa ũragĩkorwo ũkĩrũĩrĩra. Hihi nĩkĩ gĩatũmire we na mĩaka yaku yothe ĩrĩa ũkĩrĩ nayo mĩnini ũkorwo ũkiuga atĩ we ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ harĩa haraihu kana kĩrĩa kĩnene ũguo? Nĩkĩ gĩagũcũngĩrĩirie? Mathĩna marĩa me Kenya rĩ nĩmo maheire motisha tondũ nĩguo kwĩ rĩmwe ũngĩenda gwĩka kaũndũ na hinya ũrĩa ũngĩkũhotithia rĩ nĩguo wĩ wabici-inĩ ya MCA kana MP no nĩgetha maũndũ macenjie Kenya wabici ĩrĩa ĩ watho nĩguo kana tools and instruments iria ciagĩrĩire nĩ Office of the Presidency. Okay. Koguo tondũ my goal was to improve governance in Kenya so that tokorwo twĩ a nation of values and principles twake bũrũri a nation nĩguo not just a state nikio ndonire nĩ wega nderutire ona ndaga gũkinya nĩguo mũingĩ nĩ ũkuona atĩ itĩ ici rĩ cikoragwo cithondekeirwo andũ ana. How nĩguo the power belongs to the people and the people should strive to provide the leadership that will make Kenya great. Nĩguo nginya rĩu nĩ ndĩrahoya mũingĩ nĩguo atĩ hangĩkorwo you have it in you ndũgeterere ũngĩ oke gũtwara kana nĩwe twetereire tweke Joshua tondu muthania ndagĩkinyire ũteke Joshua athiĩ ndoke mũndũ wĩtwo KT ũringana mũthiora auga gĩtĩ gĩkĩ tikia mũndũ ora tikia nyina wa mũndũ au twĩna 100% he mentality ĩrĩa ya Kenya nĩkuo makorwo na nĩ njũru mũno mecirĩte atĩ thengia arang'ania akona ũrarũĩra president ũngĩtatangĩoya na nĩkĩo kinya hĩndĩ ĩno ũraigua atĩ ona mũndũ tarutwo akĩregwo mũno nĩ ma deep state ũrĩa metaga mostly nĩ tondũ wa kũrĩa oimĩte at least nĩ mũndũ penyete ota mũthiora akanjioro harĩa thĩ akapenya nyina ndoĩkaine ithe ndoĩkaine rĩu maigua gĩtĩ kĩu no gĩikarĩrwo nĩ mũndũ kuma 1963 tũkĩoya wĩyathi atoĩkaine ũhoro ũcio no ũmaturaga mũno mũno mũno. No, the good news is at the majority Kenya ri ni aria maithe matoikaine ni aria matariritwa na nikio wiguaga gugitigirwo muno language ya Hazaras versus dynasties tondu Hazaras ni ingi muno mahana ta nyamu iria wigua cigitwo wild beast ati wild beast ni nyingi muno no ni ciagite unity na cigigia unity ni cianina muruthi na muthenya oro umwe kuruo andũ othe nĩ mamenye tondũ no ngĩrora ona kũruta US rĩ Obama ona ithe githe ndagĩkuĩrĩire nĩ ũrebi na gũkũ ũkĩrĩa kodero agakũ ekogero na korwo nĩ nyina ona mũikarĩro ikaraga rĩ nĩ wa hapa na pale gĩcingo matha kind of no America matiarorire kũrĩa oimĩte marorire na kĩrĩa ara offer na makĩmũthura nĩ ihinda rĩega ona ko Timothyora ndĩragĩkĩra campaign andũ mecirie beyond kana outside the box rĩkĩ to andũ arĩa tũratuonaga atĩ twĩ primary school tuonaga ng'ania twĩ secondary tuonaga ng'ania kana twĩ baba witũ monaga maithe ithuĩ twĩke atĩ no tũrona nĩkĩ Kenya tarũ Kibaki tondũ ndarĩ na rĩtwa rĩnene ũndũ ũkoniĩ aciari yake na kĩrĩ mũtiona hĩndĩ ya Kibaki nĩguo economy ya Kenya na independence na wĩyathi mwega na gĩkeno gĩacokire thĩinĩ wa Kenya nĩguo rĩu rorahĩũra ningĩ kũhana rekei andũ a Kenya tũrũgame na msemo ũmwe kuga tũtirenda kũmenya mũndũ aciarĩtwo nũ tũrarora mũndũ ũcio meciria make ũrĩa mahana kana tuo mũthiora hau nĩguo na meciria maya rĩ nĩ manjie na andũ harĩa mashinani ithuĩ twĩ arimi ithuĩ twĩ pastoralists ithuĩ twĩ focus ideas cianyu cimũrehei hamwe let what you do be your tribe speak with that voice and then from amongst you mũcagũre mũndũ ũrĩa mũrona angĩrũĩrĩrwo interest icio wega arafu mwake structure yo kuma harĩa kĩanda mwambatĩte mũtigeterere wave atĩ rĩu twĩna NASA wave atĩ twĩna Jubilee wave cagũrai mũndũ ũrĩa mũĩ
ni akurwira your selfish interests. Okay. No anyitore ndauga ati ithue ta hawkers niguo twina uyu no uyu ri ethane na andu angi take tuthondeke thirikari itu ikurwirira our interest. Okay. Na he mundu ra support mundu gwitwo muthiora muno aranjikiria kabica akarehe bunda ikururetie iria kuria Nyandarua ihanite eragera mai-ini agacoka koiga and we spent 14 billions for BBI ndio hagweci ni mundu ta governor areto Festus Dumbi ni mundu ta governor Kimemia tondu ni areganaga muno ria magi succeed horo wa 14 horo wa signatures agakiurio riu ri nari korweganithia na guthondeka bara mundu gwetwo Festus I think ni twanyita point yo muno ona hari ungi still uranyandikira koiga ati ni aranyitanira ati BBI tutamithomete ri tutegi kuhitukia aretwo ani wathu kuma kuria gwitagwo Thamanda na ke mundu gyakwira ati John Mo uyu nake aretwo Akasoni kuma Murera aroiga Murera ega John Mo ugire nguku ugire njogo jogo ni kugira ni mundu gwitwo Muthiora ri mwaka wa 2022 ugakorwo ukihare iguru na twina mundu gwitwo KT tugikirorete muno makiria tondu ni gwite KT akiuga ati ona wagikinya thini wagikaro giki no ugikuhoya wira na hihi ni kaundu kare kugaka urakirora ukona atiriri kuringana na utongoria uria ukoretwo kuo wa mutongoria wa bururi na munini wake hihi we kuringana na maundu mariku maya ukigarura na tuge utongoria wa mundu gwitwo Muthiora ni hau nie undu wa mbere ingika niguo ni kuhakikisha the governance we have in Kenya niguo titeria tukoretwo nayo kwe undu muru muno uigi as in concerning corruption ati leaders mokaga makauga ni maguthondeka no matire mahota guthondeka okay and it's painful when we lose money in a pandemic and nothing is done niguo riu ithwe tungiona mweke wa gutongoria bururi maundu ta macio matigikorwo meho niguo but besides that ndirahoya andu aitu makorwo mena hope tondu it's just for now that things are difficult. Okay. Our level of understanding and education o muthenya ni rathie na mbere gikaga te improvaga niguo koguo rucio tutigakorwo tuhana uria turi umuthi undu munene twagirirwo gwika ni turirikane as citizens we have a responsibility to lead this nation better than we found it. Koguo we muciaire ruta ciana ciaku uria kwagirire niguo nigetha ona riria utagakorwo wiho makaririkana tweragwo twike no eni ni twende ikuruta wira otoria twarutaga tene without shortcuts ni twecirie ati kwina hoti Kenya liwe taifa kuu mediocrity no tuonaga right left center ati ona Thailand raiguire korare na interview na deputy president Arorio kana 2022 ni agakorwo on the ballot na areherera no we ni wakorwo iho such insincerity ndagirire nie ndirauga twarorire tukiona ati we will never be invited to the table where decisions are made haria keki yo gayanagirwo we will never be invited riu turauga ona metheo yanyu that table kwenda tuguthondeka itu niguo na turehe a Kenya othe we forge a way forward and in 2022 God willing I will do all I can to convince Kenyans that I'm the right choice and together with others we will form a government that will make this nation great. Mundu wetwo KT nduka no kihoya wira ni tuge atiriri niguo ana ko reke twararikiria bia tukahingoro DMP ri ni agakindua minister no niguo ni ati mungicagura thirikari itu the faces you see around andu aya matatwarite bururi uyu uria kwagirire they will not be anywhere close nikumeherio the nikumafagia igakorwo ina andu
taya tawe niguo andu akawa nani heo kia minister niguo with reality andu moya the ground re niguo le kuhana no niguo tumetoboa no gũkorwo his excellency arari ũguo acoka ingira anjie gũtũgĩrĩra etagwo ate ũrĩa wa vice president tene nĩguo tũkĩonaga tondũ rĩu ona akĩrĩa Jubilee kĩingĩra rĩ yakĩrĩ na ũhoro ũcio wa andũ ethĩ no rĩu tuonaga atĩa atĩ magĩraga andũ arĩa maritaire tene mũno makamahe mawĩra tokona yũkĩhana oro ũguo ũgacoka ningĩ gũtũgĩrĩra mwathethanga mwathathe gũtũgĩrĩra ũkũmahe mawĩra when you connect the dots throughout I've been a person of integrity. Yes, my word is my bond and that's why I did not overpromise because what I seek to do is to overdeliver. I know what needs to be done. I'm in touch. Na wegane ate network yakwa ni ya real people. Koguo ndigocenjia muthi ntare ndacenjia miaka iyo yothe ndigocenjia riu these which you see ndona twira ndage muno makiria ndega mahinda magitegeretie muno makiria ndona tutawe ko tugitiria mundu gwitwo KT ari na Wanjiku ukorwo kimwira kaundu na okimere bai niguo tucongere tuthie kwi mundu gwitwo Muthiora riu Kenya aitu ino ni BBI itukonoreire maitho rekei uria ngugite andu mathome no mamenye ati priority atongoria aitu mamenye na maigue ringi ati priority ti gucenjia katiba priority ni kuriha marigitari Kenya umuthi priority itu muthenya wa umuthi ni kwamba kunina king'uki gikiretwo covid gikiroraga andu oro muthenya priority itu ni kuriha madeni to ni tukigomeirwo muno ni madeni priority itu ni ciana citu gucoka cukuru priority ya Kenya umuthi no njuge ni ti gucenjia katiba na onge mwira tondu Kenya iragwo ina wenyewe ndiura tugwika no ati o mundu wothe ari na handu hakwaga guikara thi ati atue maundu ure marithie na njira yaku nini eka kaundu ga kuhonokia na ga guteithia bururi uyu. Thank you muno makiria mundu gwitwo KT mundu gwitwo Muthiora turikiririo kiragia na Kenya kamera yaku ndiamenya ni iriko nie ingenda kuhoya eroreri othe Mzalendo TV maririkane ati mehaha niguo this is the home of patriots nikio itagwo Mzalendo o muthenya niguo werorera Mzalendo TV ririkana niguo urahoyo ukorwo we patriotic look to do the right thing and the right thing at this time ni kuhakikisha ati MP waku MCA senator, governor, ginya president in tune with what needs to be done. Our economy is failing. We have a pandemic. The doctors are about to go on strike. Our children are supposed to go to school in a matter of weeks. Da kohoya paza sauti. The social media ine andika marua etha kuria your leader aikaraga mwire ati uteti no weterere twambe turikanie na king'uki giki gikuo. Let us look to survive. So in future we have a chance to make Kenya great. Do the right thing. Build Kenya, not your leader. Thank you. Riu ndona twakirikiria yo ni miario ya mundu gwitwo Muthiora Kariara na miario ya mundu gwitwo KT udakana mathaa maitu ni maiko magitiriha koguo twagiko tugicemania muthenya wa Jumatatu mundu gwitwo Muthiora no tuguthina mbere na gwita thini wa gikaro giki koguo tuli gwita mahinda kwa mahinda niguo tugagikorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte maria magithina mbere na bũrũri haria hagiko heho ruto wakiringa twakiona kana thirikari nayo nĩgũkorwo ĩgĩthondeka maũndũ ngwĩciria ũguo nĩguo twĩkaga twĩna mũndũ ũgwĩtwo KT tũtigĩrĩre atĩ maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ wega nĩguo accessible nĩguo I will make time tondũ ndakwĩra atĩ rĩtwa rĩanyu nĩguo that is our first pillar nĩguo in the TGN party patriotism koguo we are aligned
we are joined at the hip. Kwa na kĩama kĩao no gĩtwo Mzalendo Party. Gĩthweri Mzalendo Party. Thank you muno makiria. Mwirori harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, thank you muno makiria nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kĩna ithuĩ mathaa macio merĩ. Ũrokĩgĩa na mahinda mega, gĩa na weekend njega. Ũthiĩ na mbere na kũgitĩrwo nĩ Jehova. Niĩ na mũndũ ũgwĩtwo KT Rondomwe na Mũthiola Kariara no gũkorwo tũgĩcomoka nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na kũrĩa nja maũndũ maragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, tũkĩmera bye bye, tũreka kamera ĩrĩa bye.